Rĩrĩa njanjo ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 yakinyire bũrũri-inĩ, andũ arĩa maheirwo mĩeke ya mbere gũthecwo marĩ andũ akũrũ, marĩgĩtarĩ, arutani ona maabitha arĩa wĩra wao nĩ wa gũtungata mũingĩ ta maabitha a ũgitĩri. Gũkinyĩria rĩu gĩcunjĩ kĩa 82 kĩa marĩgĩtarĩ nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra njanjo ĩno, namba ya arutani ĩkĩrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ igana, nayo ya andũ akũrũ arĩa marĩ na makĩria ma mĩaka 50 ĩkĩrũgamĩra 16 harĩ igana. Proportion of the elderly, those persons above 58 years, it still needs to be improved on because it stands at 16%. Yet, more than 3/4 of the deaths occur in persons above 50 years. Gũkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ, thirikari ĩrĩ na itanya rĩa andũ mirioni 10 makorwo nĩ mahetwo njanjo ĩno. Na thutha wa kwamũkĩra njanjo ingĩ makĩria ma 700,000 cia AstraZeneca, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte njanjo iria bũrũri wamũkĩrĩte nĩ ciganĩte kũhingia itanya rĩrĩ. With the delivery of this 765,600 doses of AstraZeneca, the country now has very close to 10 million doses of COVID-19 vaccines. The country therefore has sufficient doses to meet the target set by His Excellency the President of 10 million vaccinations by Christmas Day. Kaunti ya Nairobi, Nyeri, Kiambu na Taita Taveta ikĩrĩkana nĩcio itongoretie harĩ ũheani wa njanjo. Thirikari cia kaunti ici nĩ igathĩrĩirio nĩ ũrĩa ikoretwo igĩkĩrĩra gũtigĩrĩra andũ nĩ mathecwo. Many of you who may have been keen, Taita Taveta County has been making remarkable progress towards full vaccination of its population. And as we speak today, it has the fourth most vaccinated population in the country after Nairobi, Nyeri and Kiambu. Thengia wa kũnyiha gwa gĩkĩro kĩrĩa mũrimũ ũyũ ũratamba nakĩo, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrahinyĩrĩria atĩ kũnyiha kwa mũrimũ ti gĩtũmi kĩiganu kĩa Akenya kũriganĩrwo nĩ marũrũ ma mũrimũ ũyũ ona kũhũthĩrĩria gũthiĩ kũheo njanjo ya kwĩgitĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.